ni Mũgĩkũyũ urenda kuherithio nigetha indo ciake cithũkio ni mitu ageka nyamu tondu Maguna andu ni ekete watiri ni one of the investors ona gutiri Mũchina kana Mũthũngũ investor munene gukira Maguna. Yes, tugi uguo na mikawa yake ena supermarket make na tubiashara tungi turi ahura na biashara icio ciandikite iritu itu na anake itu igacoka igatuhe services ati wenda kanyamu karia gakuo kega, wenda kabirika kega ga usafa cai, wenda kibuyu kega kindu giothe ukuruta kwao kwa Maguna. No ni mundu witu no ri ukerekera ati biashara cia hia Mũgĩkũyũ gwikate ukunina no utire reke twario matondu twari gukuhende ya moi ithua mundu wa Murang'a specifically tutigi horo wa andu a Kiambu tondu ni muhotete kurima indo cia mieri 3 kuma tene kurithia nguku na ngurwe na maundu macio tondu muri hakuhi na town ithui turi kuria irima-ini cia Rwathia, turi kuria irima-ini cia Icagaki, turi kuria irima-ini cia Ihumbu. Irima-ini icio gutiri undu munene uhanikaga tondu ithui twahandite kahua na macani na arĩa mekuhanda matunda makahanda Moi na kahua ithui ni ithua ninire andu a Murang'a tondu tiga mundu wari na biashara ciake kana wina wira wake murimi wa kawaida wakaga nyumba ya ihiga waguraga matatu umuthi ona ciana utwara thukuru na thina tondu kahua Murang'a twametuite plantation ya kahua nduika no nui twahandite kahua nginya rwembe-ini rwa nyumba ati mbura yoira kuria mugitua kahua mwatonya nyumba mugathina mbere gutua dirisha-ini tugo twahandite na ndirari horo wa gwitu tondu ni gikurite ngina kahua gikura kuria gwitu Rwathia na ngoka guku Icagaki ngakora kwa Njogu wa Wainaina tugatinda tugitua kahua kwa murata wako gwitu Wainaina uguo Murang'a ni ndimiuyu na njira iriku iyo uguo hĩndĩ ya Moi na kahua ni ithua ninire umuthi tutwikite na tiri witu nuria munoru muno ndwika Mũgĩkũyũ hau niho nirio iganjo ria Mũgĩkũyũ Murang'a nirio iganjo riake ya Mũgĩkũyũ tutwikite ni uratwara kiria aid humanitarian ya Sabina na uria ngiru mara drive na uturehera irio cia first aid citagote Red Cross ati Murang'a ni kundu Red Cross iriukaga gutuheithia hau niho tukinyite na mundu wa Kiambu, mundu wa Naikuru, mundu wa Laikipia ni agirirwo kurora muno agikorwo kihumo giaku ni ku Red Cross iraka maobici nigethe heage andu irio na ni andu maguraga matatu ciao magekira petrol station ciao magathondeka matuka mao ni indo ciao guthukio ni mundu na agethira riu umuthi twambiriria kuorota na tutigire hustlers twigire hustlers nake mwethi uria uciarite hustlers icio na kuria manyumba miciiri hustlers icio ciumite nake wa muria ki tondu Mũgĩkũyũ atuirio ni gitonga kiao tondu ndi gitonga gia gwitu ni menya Kenya njeru ni nguthie ndirari kagundu-ini kanyamu karia ndona ngatukagayana na mundu ugwitwo na Reverend anyita Reverend ndigitukagayana twathie guku Kenya tukagayana na mundu ugwitwo Romano tuka Maragwa tukagayana na uria ungi Icagaki tondu igitonga gia itura ugayana kiria wina kio na andu aku muciĩ waku naguo urore uguo mĩciĩ itu irugamirirwo ni itonga rirugamirĩrwo ni hustlers na athĩni athĩni ni kumokeria trauma karia nigetha mundu akanakue ni ng'aragu riu ucoke ukire wambirie kuorota riu itonga icio na nguni cigicinaga matuka mao uhoro uyu ni tukwenda twarie tondu gutiri mundu ukuaga Kenya Shesheni hakuhe nawe.